Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigire aikari ya tauni ya Maralal na kimako kinene thutha wa njukanĩrĩro ya kĩmũciĩ gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa Zachary Wambugu ũrĩa ũthecangirwo na kahiu nĩ mutumia wake nginya gũkua. Kumana na aikari ya Maralal, Jane Njeri na muthuri wake Zachary Wambugu makoretwo na ngucanio gwa kahinda kũrĩa mutumia wake arauga muthuri we akinyaga mahinda maingĩ arĩ mũcerere na mũrĩu. Kũringana na munyire ũrĩa nĩ mũikari wa Maralal, Wambugu na mutumia wake nĩ makoretwo marĩ na ngucanio kwa ihinda iraya, no matireciiragia atĩ no iciũngĩrĩrie gĩkuũ. We mind our own marriages, we mind our own relationships. Kabla ufanye kitu kama hiyo, uchunguze ni nini imehappen, lakini intention yake ilikuwa ni emotions. Ni emotions tu ilifanya. Humphrey Otieno, ũrĩa nĩ umwe mararutithanagia wĩra na Wambugu, nĩ aratarĩria ũrĩa amenyire igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Wambugu, ũrĩa ugĩte ararĩ mũrata wake wa hakuhĩ. Naye mtoto akasema jamaa aliingia kwa kitanda na kinyasa akitoka kwa bedroom alitoka akiwa na mwaga damu. So mama alikuwa anaficha hii kitu, lakini baadaye hasa ilijulikana ni kisu ilipatikana kwa pile ilikuwa na damu. Ihinda-inĩ rĩrĩ Njeri ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Maralal etereire gũkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ.